Wendo nĩ ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango niĩ njetereire na mũrango wahingire. Nĩ ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango niĩ njetereire. Asante sana Edith Wairimo, rwimbo rwitagwo Mũrango. Yes, A great tune I'm there. telling you. Yeah, you Great need to tune, be great message. you need to be thankful. Yes. Tiga no uria tutiritaga andu a guku thi noguo twendaga gutiriti Ngai. Ĩĩ. Nĩ ũkũigua mĩrango nĩ igana? Nĩ ĩtatũ. He mũrango wetereire, he mũrango mũhingũre, na he mũrango Mũhinge. mũhinge. Ĩĩ. Na nĩ ũgũgĩkora rĩmwe na rĩmwe ithuĩ tũrĩ andũ nĩ tũrĩ mũtugo ũcio wa ũkenda gũtiriti andũ kana gũtiriti Ngai ta ũrĩa tũtiritaga andũ, tondũ mũndũ akũhingĩire mũrango, you can never tell them thank you. Ĩĩ. No nao nĩ kũrĩ andũ mahingaga mũrango makuona na yuma mĩhingo kuona nĩ ũkuonete, ona nĩ ũkuonete mũrango ũcio uma mũhingo. No makuona makahinga. Ta makamaga kirimicania. Ĩĩ, nĩgetha ndũgatonye. Kaingĩra. Mũndũ ũcio nĩ hekũrema kũmwĩra thank you. Ĩĩ, nĩ hekũrema, no nĩ gũkĩrĩ mĩrango ĩrĩa ĩngĩtuĩka atĩ no nginya ĩhingwo. Thĩ ndũkuona? Yes. Na yakĩhingwo rĩ, rĩu you are never grateful to God at all at all. Tondũ nĩ ahingire mĩrango ĩrĩkũ? Ĩyo. Mĩrango ĩyo no tũrana merirwa na nginya ũkĩũra kanitha-inĩ na ũkiuma kanitha-inĩ ona ndũhoyaga rĩu. Aca. Ĩĩ. Ndũhoyaga. Aca. Ona ũkĩambĩrĩria kuga na ngoro no ndũcautaga, ũkĩambia kuga gũtirĩ Ngai. Ũcio mũrango korwo nĩwahingũkire, Nĩwahingirwo. nĩwahingirwo, gũtirĩ kĩ? Gũtirĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai. Twĩ andũ aingĩ mũno no kũrĩa tu matacautaga. Yeah, they no longer believe in God. Atĩ tondũ he kaũndũ watũire ũrũmanĩrĩire nako. Gagĩcoka gakĩhana ta gakinya mũico. Nginya nĩwaugĩte ũgũcabu Ngai nĩ ũndũ wa kaũndũ kau. Na kũrĩ angĩ nao mahoyaga mũrango ũkahingũka. Wahingũka rĩ, makariganĩrwo nĩ mũhingũri. Na nĩ tũrĩ andũ aingĩ mũno makoragwo mahana ũguo kata. Ĩĩ, mariganagĩrwo nĩ kĩ? Nĩ mũhingũri. Nĩ mũhingũri. Tondũ rĩu rĩ, for example, he hĩndĩ ĩmwe ndonete mũndũ ũmwe ekĩte kaũndũ karĩ ka magegania mũno. Na ndimĩte ndĩkonete, he mbũri twarĩte yarĩ ya ngatho. Na ndimĩte ndĩmĩonete rĩngĩ. Tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkĩonaga ta rĩu ũngĩgethera mũndũ wĩra handũ, acoke atuĩke atĩ mũndũ ũcio kana mwana, let's say for example, ta rĩu ngũnengere mwana wakwa, ũmwethere wĩra na nĩona wĩra handũ. Namba nene rĩ, namba nene nĩ ĩrĩ mũtugo wa gũcokia ngatho tu na kanua. Na magagwĩta na magoka magakwĩra ithe wa ndomi, ithuĩ nĩ twakena mũno, nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa ũguo mwana witũ rĩu hau arĩ, nĩ ngatho tũgũcokeria ngatho Ngai ngatho and all that. And then they just leave. No nĩ ndonire mũthuri ũmwe hĩndĩ ĩmwe arehete ngoima na Kenya. Wa ũcio nĩ kano. To kaingĩ na kaingĩ rĩ, kwanja ũroteithia andũ anyu. Mũrango ũhingũke. Teithia andũ anyu. Mũrango ũhingũke. Aha. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ nao, mũrango wakĩrĩkia kũhingũka, maũndũ maikara wega, ũguo aigua ndakwĩra, they won't come back. Ona kwĩ Ngai maticokaga. Aca. Mũrango wahingũka nĩ wahingũka, nĩ kaende. Ũgacoka hĩndĩ ĩrĩa ningĩ wambie kuona nduma kũrĩa mbere. Nĩ kwambĩrĩria kwahata kũrahĩngĩcana. Nĩ kwacoka kugaga kũragia mũndũ ĩ handũ hana haraikara ona. Nĩguo ũcokaga rĩu kũrĩa kwĩ mwene Nyaga. Ũgacoka kanitha-inĩ na nĩ ũrorĩte i ũndũ cia mũthemba ũcio. Na nĩ kũrĩ rĩu mĩrango ĩrĩa tũgĩkoragwo twetereire. Ĩyo nayo nĩ tũgiaga mũno tondũ tũtikoragwo na patience. Ona ta thaa ta ici, ona mũndũ ũngĩmwĩra nĩ ũkũmwĩkĩra kaũndũ. Na kwanja oro ũkorwo na mbia cia mũndũ kana ona ti mbeca cia mũndũ pase, mũndũ nĩ ũkwĩrĩte kũhana gũtariĩ. Wamwĩra wehorera ũguo nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũgũ-sort. Nĩ ngũgwethera. Rũgama ũguo we ngwethere we. Horera. Agĩkũhũragĩra wĩ onĩa na nĩ araigua. Tĩ ndĩrakũigua wĩ kameme-inĩ, ngwendaga gũkũririkania harĩa. Ũkamwĩra ngwĩrire weterere thimũ yakwa. Tigũkena ndona ta waikara mũno, nĩ waria mũno hĩndĩ ĩyo. Anga tũrenge lingi ambe ambe oe thimũ yake. Ambe oe thimũ yake. It happens. Ĩĩ. Yeah, it happens. Yes. Ũcio nĩ mũrango ũrĩa wetereire. Ĩĩ. No ũcio reke ngwĩre ũtũmĩte maũndũ makahĩngĩcana. Ũ wa gweterera. Ũcio. Ha. Ũcio mũrango ndwendaga itherũ. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo etereire wake. Ũcio ndwendaga itherũ mũthuri. Ĩĩ. Ũcio. Yes. Ona kwĩ andũ marĩkanirie naguo tene. Ĩĩ. Ĩĩ. Kiuga, "Mĩ, tũgũikara o ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ ũcio ndwendaga itherũ. Tondũ mũndũ wa thĩ nĩ mũndũ wendaga maũndũ hapo hapo. Ĩĩ. Ti wa kwĩreterera. Mũndũ wa thĩ ti mũndũ wa kwĩreterera. Aca. Aca, rĩu nĩũrakĩ imagine nĩwathiĩ nĩwaruta kĩndũ gĩtagwo thabihu yaku. Ĩĩ. Rĩngĩ nĩ wĩra ũracaria, Ehe. rĩngĩ ũrenda biacara yagĩre, rĩngĩ nĩ mwana mũretha, ũgathiĩ harĩa mbere ya Ngai unatoa thabihu yako pale and then you start waiting. Ĩĩ. Yes, and you know the devil now. Yes. Ah, caitani ndũrĩa nake agĩikaraga ground ĩyo. Ĩĩ. Agoka agakwĩra wetereire kĩ? Ĩhĩ, nĩndĩrarutire igongona rĩakwa eh, tondũ he kaũndũ hena itega kana hena ihoya ndegeire Ngai. Ũrarutagĩra ũ? Nĩ Ngai ndĩrarutire igongona nĩgetha tu ndigĩrĩre atĩ ũhoro ũcio nĩ wakinyanĩra. We nĩ ũmũĩ ũrĩa ndĩmũĩ na ndatũraga gwake niĩ. Nĩ ũmũĩ ũrĩa ndĩmũĩ. Nĩ ndĩhokete atĩ nĩ akũhingĩria, ndĩrehoka nĩ akũhingĩria. Wĩhoke. Wĩhoke ona ndĩrarĩ kuo. Ndiraigua handũ ũratarirwo. Ngoma akweherera matũ-inĩ. Kana wĩciragia ndithiaga. Kamwĩra niĩ ndĩhokete Ngai tu ndikwenda gũtebeba tondũ nĩ njũĩ kũu kũngĩ ũrĩa kũrahanaga na ngĩcoka kwĩ Ngai. Ĩĩ, ngĩcoka kwa Ngai. Ahũra thikũ inya agoka. Ĩĩ. Ehe. No etereire. Ĩĩ no njetereire niĩ ndirakua ngoro. Ehe. Ĩĩ nĩ njũĩ ndigũkua ngoro, nĩ njũĩ Ngai e muoyo. Ndirĩ kũraihu. Ona niĩ nĩ njũĩ nĩ arĩ e muoyo. Kambĩrĩria gwĩciria, ĩĩ warĩ thikũ inya na kaũndũ karĩa Thikũ inya kana ciumia igĩrĩ, ciumia ithatũ na nĩwatwarire thabihu. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes, ũrarigwo nĩkĩ ũndũ ũcio ũtahingĩte. Ũrigagwo nĩkĩ ũtahingĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Hingo ĩyo nĩ kamũrango tu wetereirio. Rĩngĩ ona nĩ kawĩra. Ĩĩ. Wĩra waku nĩ wĩra. Rĩngĩ Yes. nĩ biacara ona nĩ wambĩtie but it is not doing very well. Yes. Wanyita? Ĩĩ ũkaruta thabihu. Rĩu nake mũcukani agatũma andũ angĩ itamenyaga kũrĩa marutaga. Ĩĩ. Ĩ tondũ mĩeri ĩrĩ nĩ yagĩthira. Yes. Kuma waruta thabihu. Ĩĩ. Nĩ hokaga andũ kaigua Ĩĩ. mũndũ akwĩra no ũrang'ang'ana. Ĩndĩ ĩyo rĩu nĩ caitani we mwenyewe. Ĩĩ niĩ ndĩ o haha. Ĩĩ. Ĩĩ ndĩ o haha njetereire tondũ rĩu rĩ ti kũru mũno rĩu onokorwo ndũrĩ ũrapiki rĩ. Ĩĩ tondũ nĩwona nĩ mĩeri ĩrĩ tu rĩ. Nĩ njetereire nĩ gũkwagĩra andũ andũ matirĩ na mbia mĩhuko. No nyonaga niĩ kĩũndũ gĩkĩ tarĩ gĩa kwanyu. Nyonaga tarĩ kĩũndũ gĩa kwanyu by the way. Na ta reke ngwĩre. Nĩwona wĩra o ũyũ ũraruta. O ũyũ ũraruta. Njorua ũrutagĩra harĩa kabati nĩho ũrutagĩra. Ĩĩ. And it is doing very well. No nĩ njũĩ nĩ njũĩ mũndũ mũgo fulani ingĩgũtwara kũrĩ we. Ũgakĩndwara kũrĩ andũ ago na nĩwaigua nĩ ndĩrakoretwo ndaruta thabihu rĩ. Ndĩrakoretwo ndahanda mbegũ rĩ. Mũndũ mũgo nĩ wa Ngai. Akoragwo e wa Ngai. Nĩ wa Ngai. No okorwo nĩ iũndũ cia kwanyu, na ũmenye maũndũ ma iũndũ cia kwanyu, marĩa tugaga nĩ ma iũndũ cia kwanyu, ona ũngĩruta thabihu, thabihu andũ ndĩ andũ aingagĩrĩra. Wambe ũndiru na maũndũ ma kwanyu, mũrĩkanie na maũndũ ma kwanyu, mwarĩkanie na maũndũ ma kwanyu, ũthiĩ rĩu ũrute thabihu. Niĩ ndĩrona tu, reke anga tu njetererei. Haku. Reke njeterere tondũ andũ We nĩ eterera. mambĩrĩirie kũroria tondũ We- ndiraga andũ arĩa atatũ maroka makoria. We eterera. Na rĩu indo iria itarĩ nacio rĩmwe ũrakora nĩcio maroria. Caitani agoka. We mwenyewe. Kama ng'ang'anĩte rĩu nĩ mweri wa gatatũ ma. Mweri wa gatatũ. Caitani agoka. Na rĩu kawĩra nĩ kambĩrĩria gũcika kidogo kidogo. Caitani agoka agakwĩra, reke ngũteithie ngwĩre. Ĩĩ. We. We, ndũĩ ndwĩragwo na ndũiguaga we. Wĩragwo na ndũiguaga. Rĩrĩa atĩ harĩ mũndũ arokire arakwĩra hena maũndũ ma kwanyu. Ĩĩ, Thiĩ no. ũtuĩrie maũndũ ma kwanyu. Niĩ maũndũ macio ndiĩtĩkĩtie. Tondũ rĩu ona Bibilia nĩ ĩrauga wega atĩ menya mũthima-inĩ ũrĩa wenjirwo. Thiĩ ũrore maũndũ ma kwanyu wone maũndũ ũrĩa mekũhingũka. Nĩ caitani ũrangũtĩra Bible. Ĩĩ, akĩrĩ caitani ũrangũtĩra Bible hatakĩrĩ handũ atoĩ. Ona ĩkwĩraga nĩ Isaia 5. Kĩrĩa ũragũkũtĩra Bible. Nayo ũkorete Wakira ũkona atĩ itherũ rĩ. Nĩ caitani ũragũkũtĩra Bible. Ũrakira ũgakira ũkona atĩ na nĩma maũndũ marĩa mangĩkorwo hihi nĩ maũndũ ma kĩmũciĩ rĩ. Ĩĩ. Gũkorwo hihi nĩ guka. Akorwo nĩmo maranyuma thutha. Nĩmo maranyuma thutha. Ĩĩ. Wakira ũkoria ũkoya thimũ ya mũtumia ũrĩa. Ĩĩ. Ũkamũhũrĩra. Ĩ waigĩte mũndũ ũcio akoragwo kũ? Ndigũkuonia na gũkũ kangundo ngũgĩkuonia kaĩ karĩ handũ hanene tũragĩthiĩ na tũcoke. Ithaa rĩmwe na nuthu tũgũgĩkorwo twĩ kũu. Ĩĩ na ndarakĩenda indo nyingĩ tondũ rĩu wĩra ũcio waku na ndĩronire nĩ wĩra wa kĩndũ ngiri magana ta merĩ ũguo rĩ. Ũngĩkĩnyita 7,777 rĩ. Na nocio twetagia. Ĩĩ, no icio tu. No rĩu kĩrĩa ũngĩcoka wethe nĩ kuongerera ciringi ingĩ 3,000, tondũ rĩu ndũgwĩtwara, nĩ ũbataire gũthiĩ na ngũkũ na ndũgwĩtwara ĩ muoyo. Mũgũthiĩ no koti ka ngundo, mũgathiĩ na haha maĩ mahiũ. Mwakora mũndũ wakĩte kanyũmba ka ndoro. He handũ gĩthaka-inĩ. Ngurunga-inĩ. He handũ ekĩrĩte rũa rwa mbũri na gĩkũbia kĩa nguyo kĩarũkĩtie. Na njege, na mĩguĩ ya njege. Mĩguĩ ya njege agathinĩkĩra gũkũ ũguo, ũkamwĩtigĩra mũno. Akwĩra ũingĩre na kĩhutatĩ. Akwĩra ũtonye ribathi. No twĩ harĩa ha gweterera, mũrango wa gweterera. Na ũige mbia cia ngũkũ tondũ ya mwĩrĩ ũmwe ũmĩige. Akwĩra ũtonye, ũgatonya. Ndahutagia mbia na moko. Ĩĩ, ena ikũnia arĩte na mbũgũ. Ĩni. Ĩmwe iria ciĩtagwo ciana gũkũ Mombatha. Ĩĩ, icio aikia igũrũ nyamũ. Kana mahĩndĩ. Kona ihĩndĩ rĩarora na gũkũ, ũkaigua kwĩra ehe. Wanjirũ no. Ũragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndĩrona haha ũretwo Ndũng'ũ rĩ. Ndũng'ũ. Ndũng'ũ kaiga ũcio nĩ guka witũ. Ehe. Nĩwona haha nĩ ndĩronio wega, ngonio he mũndũ agũthire na akĩũraga. He mũndũ agũthire na akĩũraga. Na mũndũ ũyũ woragirwo rĩ, he ciugo atigire auga ciĩgemaine na rũciaro rwa Ndũng'ũ. Karuta kĩrĩa ũraruta. Kamũnengera mbia, ũkamũnengera. Ĩĩ, ũkĩhũra kona ũguo rĩ, acoka mũhuko akagucia spoti, kĩrimũ kĩngĩ kiuma hau, akahũra thimũ ekĩrĩrwo nyama mbucĩrĩ-inĩ. Akaruta matonyo. Akaruta matonyo 7,000 akĩmũtigĩra. Ũgetukania. Iko mũrango waku ũkoretwo tu weterere. Tiganini ũhingũke. Ũrajicanganya. Aya, to twaragia maũndũ macio, mũkoria mũkaiga nĩkuo tũthiaga rĩ. Tigane na ndeto icio. No wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Njaĩ kuma Gĩthumu.